Amen. Mwathani agocwo muthikiriria na mwendi mahoya ma utheri. No turakigoca Mwathani tondu ni mwega. Ni atwikite maundu mega na ni atuhe ihinda ringi twike wendo wake. Na uguo niguo twiririirie muno makiria. Na koguo ri no turagithi na mbere. Na ni turakionire maundu matiganite muthenya uria tukiriganite o haha mitambo-ini. Na no tuguthi na mbere na kugoca Ngai witu tondu niwe hinya witu na niwe thayu witu na niwe mwihoko witu. Katwambe tucokerie Ngai ngatho muthikiriria na mwendi mahoya ma utheri. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turakwambararia tugakugoca tugagucokeria ngatho tukambararia ritwa riaku iguru ria maritwa mothe tondu ritwa riaku ni inene, ritwa riaku ni itheru, riri muoyo, riri uturo, nirio rituhete muoyo na rigatuhe uturo na ugatwira ati twathikire mugambo waku Ngai, ugatwira twathikire watho waku wa kiugo giaku kiria gikuite ugi waku Mwathani na nigetha tutwike andu a guteithika na nigetha ututeithie na twike maundu mega. Twakwambararia twakugoca na twagucokeria ngatho. Amukira ngatho citu muthenya wa umuthi na uthie na mbere na gutwika wega Baba. Tuhingurite ngoro citu utwikire wega waku na utui waku wa magegania na nigetha hindi ciothe tugakoragwo thiini wa mahinda maku maria wamurite na tugathiira ihingo-ini iria we wamurite na nigetha tukahota guikara hariwe muriithi mwega ugaturithia na ugatuteithia na ugatutongoria ni undu tu ugoci wa ritwa riaku twahona twacokia ngatho. Amen. Riu no turagithi na mbere na ningwiciria ni ugwita mundu ucio ungi na ucio ungi na ucio ungi na ngurubu iria ukioaine nacio nigetha tuhunjie kiugo turi ithuothe riu na tuhunjirie nginya acio angi na acio angi nigetha ithuothe tutwike andu a guteithika thiini wa muturire uyu Ngai atuhete ona turi guku muhuro wa riua. Ngai akenagio ni ithui tondu Ngai ni acuthagiriria uria wothe tureka turi guku muhuro wa riua, kana tureka uria twirite kana tureka uria twirite kana tureka o maundu ma kiundutho. Ngai endaga gutwika maundu maria twirite na tutongoretie nigetha miturire itu igie na thayu, thayu wa Ngai riu miturire itu igie na mucamo uria mwega, miturire itu igie na gikeno, ona miturire itu igie na gutherema. Na riu ni turakiroria muthenya ucio ungi na turona gutire bururi utari watho waguo, o bururi ni uri watho waguo na uria wathanaga, na bururi ni uri ugi waguo na uria wathanaga, na bururi o bururi ni uri uria ubangaga maundu na ubangagira andu aria mari kuu. Na koguo ni turakionire kuri mawatho ma mithemba itiganite, kuri personal law, kuri family law, kuri community law, religion law, national law, international law. Turacoka turakiona kuri watho wa Ngai, God's law na Satan's law. Na turakiona atiriri kuri guothe kuri ma watho ri, watho ucio ni ukuaga ugi waguo na watho ucio ni ugitagira andu ao. Na riu ri watho wakwa Ngai na kiugo kia Ngai ri ni utugitagira na wendaga tuikaranie nake nigetha agatuheaga thayu, agatuheaga oguorio na agatuheaga orders ciake. Na turathire hau uguo turakiona atiriri thiini wa beautiful gate, mundu wothe utathiriire beautiful gate ni iria turathomire thiini wa Acts chapter 3 no aremwo ni go access maundu mangi tondu beautiful gate ni ya mahoya, ni ya kuheo hinya, ni ya kuheo guorio. Na twathira gate iyo ri kana kihingo kiu Ngai athurite ri tutiagagaga muturire-ini. Turacokire turona about the sheep gate. Sheep gate nayo turakiona ni ya kwinyihia na ningi kwinyihiria Ngai tondu Ngai aragiria andu aria menyihagia. Ona 2 Chronicles 7 from verse 13 guthii uguo turerwo tukahoyaga twenyihirie Ngai tukimenyaga niwe muriithi witu mwega na niwe tukwenda aturiithie na nigetha maundu maitu magakiagirira. No muthi ni tugugithii undu ungi na riu ni tukuona atiriri focus to the good news.
focus nĩ kũrĩa tũrafocus maũndũ maitũ kana kĩoneki kĩrĩa tũrĩ nakĩo rĩ gĩtuĩke kĩa wega wa Ngai, good news ciumĩte kũrĩ Ngai. Na rĩu rĩ rĩrĩa tũrafocus rĩ rĩmwe tene nĩ twathomire ũhoro wa focus tũkĩona mũndũ ũrĩ na kĩoneki rĩ ena kĩĩrĩgĩrĩro, na kĩoneki kĩheaga mũndũ strength, power and speed. Kĩoneki gĩkuaga strength, power and speed, hinya na ũhoti na speed. Nĩ ũrĩa ũndũ ũcio wagĩrĩire gwĩkwo na wagĩrĩire gwĩkwo ihinda rĩrĩkũ na rĩhana atĩa. Na rĩu ũmũthĩ nĩ tũgũgĩthoma thĩinĩ wa Psalms 41 verse 1 and 2, tũcoke tũthome Nehemia 1 verse 3 to 11. Reke tũthome mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri. Reke tũthome. Gũkena rĩ nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya, onake rĩ mũthenya wa ũru Jehova no akamũthaitĩra, mũthenya wa ũru Jehova nĩ akamũhatũra. Verse 2, Jehova nĩ arĩkĩmũmenyagĩrĩra amũtũrie muoyo, aikare mũrathime bũrũri-inĩ. Jehova nĩ arĩkĩmũmenyagĩrĩra amũikarie muoyo, atũre wega bũrũri na thayũ bũrũri-inĩ. We rĩ ndũngĩmũnengerana mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ ciake. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ tũgũthoma Nehemia 1 3 to 11. Reke tũthome mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri. Nehemia 3 1 3. They told me that those who had survived were back in the homeland, were in great difficulty, and that the foreigners who lived nearby looked down on them. They also told me that the walls of Jerusalem were still broken down, and that the gates had not been restored since the time they were burned. When I heard this, I sat down and wept. For several days I mourned and do not eat. I prayed to God, Lord, God of heaven, you are great, and we stand in fear of you. You faithfully keep your covenant with those who love you and do what you command. Look at me, Lord, and hear my prayer as I pray day and night for your servant, the people of Israel. I confess that we, the people of Israel, have sinned. My ancestors and I have sinned. We have acted wickedly against you, and we have not done what you commanded. We have not kept the laws which you gave through Moses, your servant. Remember now what you told Moses. If you people of Israel are unfaithful to me, I will scatter you among the other nations. But then, if you turn back to me and do what I have commanded you, I will bring you back to the place where I have chosen to be worshipped, even though you are scattered to the ends of the earth. Lord, these are your servants, your only people. You rescued them by your great power and strength. Listen now to my prayer and to the prayers of all your other servants who want to honor you.
Give me success today and make the emperor merciful to me. In those days, I was the emperor's wine steward. Mwathani agocwo. Nĩtũrona ũhoro wa the good seasons, kana mahinda marĩa mega mũndũ athiagĩra, ona Nehemia nĩ athiagĩra mahinda macio mega, season njega. Na nĩ acokaga agathiĩra mahinda marĩa marĩ na ũritũ na moru, na marathiĩ marĩa mega enamo na marĩa moru nĩ maramũkora. O ta ũrĩa tuonaga mũtũrĩre ũgĩthiaga, kũrĩ mahinda tũkoragwo thĩinĩ wa mahinda marĩa mega marĩ na good news, na kũrĩ ihinda rĩrĩa rĩngĩ tũthiagĩra maũndũ maritũ kana tũkareherwo bad news, yetagwo season crash, mahinda ma crash kana ma kũgũithia marĩa mega, marĩa moru magũithagia marĩa mega, namo marĩa mega magũithagia marĩa moru. Na kwoguo rĩ, no tũragĩthiĩ na mbere tũkona atĩrĩrĩ, rĩrĩa good news irĩ ho rĩ, nĩ tũkenaga tondũ nĩ tũfokacaga maũndũ maingĩ na gũgakorwo na thayũ mũingĩ. No rĩrĩa bad news ciaumĩra, focus nĩ tegeragia kweherio nĩ macio moru. Na rĩu rĩ, Ngai atwĩraga ona thĩinĩ wa mahinda marĩa mega, season iria njega cirĩ na good news, na iria njũru cirĩ na bad news, to focus o kũrĩ we. Kana tũrorerie maitho maitũ o kũrĩ we, tondũ no we ũrĩ na kĩoneki kĩrĩa kĩngĩhota gũtwehereria bad news. Na rĩu nĩ tũrakĩona atĩrĩrĩ, where do we focus when you are alone, or when you are in the situations? Where do we focus? Rĩrĩa tũrĩ ithuiki, rĩrĩa tũrĩ na andũ, kana rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa challenges. Where do we focus? Tũroragia maitho maitũ kũ? Kũrĩ maũndũ matũmaga mũndũ eherie focus kũrĩ Ngai. Ona kũrĩ andũ tũngĩtwarana nao wĩigua nĩweheria focus kũrĩ Ngai, nĩ ta maracaria focus kana kĩoneki kĩu mũndũ arĩ nakĩo, kana rĩrĩa twathiĩra challenges. Challenge kũrĩ challenge ingĩ nditũ itũmaga mũndũ nginya ariganĩrwo nĩ kuma na Ngai. No Ngai atwĩrĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe rĩ, mahinda-inĩ mothe rĩ, marĩ na good news, marĩ na challenges, marĩ na bad news, marĩ na okay gĩothe, tũkaroria maitho maitũ kũrĩ we. Na nĩgetha rĩrĩ, twaroria maitho maitũ kũrĩ Ngai rĩ, he carries our solution. Ngai nĩwe ũrĩ na anja ya maũndũ marĩa mothe tũthiagĩra, marĩ o ũrĩa mahana. Na rĩu rĩ, kwoguo nĩ twakĩona atĩrĩrĩ, bad news separates somebody from good news. Nacio good news cieheragia mũndũ kũrĩ bad news. Hearing the good news and the bad news. Tuona Nehemia rĩ, nĩ aiguire arĩ na good news, agĩcoka akĩreherwo bad news. Akĩrwo ũhoro wa itũũra rĩa Jerusalem. Na Jerusalem nĩ kũrĩa aumĩte. Agathiĩ kũruta wĩra kũu itũũra rĩa Susa. Na ahetwo wĩra wa kũheaga mũthamaki juice, kana kũmenyagĩrĩra mũthamaki wa kũu. Na nĩ agĩkenagio nĩ wĩra ũcio mũno, o ta ũrĩa tũheagwo wĩra tũgakena. No rĩu rĩ, nĩguokire andũ magĩkĩmwĩra ũrĩa gũtariĩ. Rĩrĩa rĩothe Nehemia arutaga wĩra kũu rĩ, Ngai nĩ amũheaga smile, a smiling face. Nĩkĩ? Ngai rĩrĩa twĩkĩte maũndũ in the right direction, atũheaga gĩkeno, agatũhe thayũ, agatũhe kwĩhokeka, na agatũhe kwĩhokerwo. No rĩrĩa bad news cioka negative cia kũringa those good news rĩ, twagĩrĩire kwĩbehave atĩa? Tondũ mũndũ aigua bad news rĩ, ndakoragwo na smile rĩngĩ, ndakoragwo na gĩkeno rĩngĩ. No Ngai atwĩraga tũcokie maitho maitũ mothe kũrĩ we, nĩgetha rĩrĩ tũmenye ũrĩa, agatũririkania ũrĩa atwĩrĩte. Na rĩrĩa rĩothe tũreka maũndũ maya mothe rĩ, tũrona atĩrĩrĩ, Nehemia ona rĩrĩa aiguire bad news rĩ, Ngai endaga kuona character yake ya focus. Character nĩ mĩtugo na ciĩko iria gwĩka, tondũ character ĩkuaga power. Twĩragwo actions speak louder than words. Rĩrĩa tũreka ciĩko njega rĩ, ona rĩrĩa tũrĩ mahinda-inĩ maritũ rĩ, nĩ kuga tũrahũthĩra hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na Ngai ndatũheaga hinya ũcio twĩke maũndũ moru rĩrĩa guoka season njũru.
Asha enda kuona character citu ona thu cienda kuona character citu ria tugwika kana mitugo itu ka turahuthira pattern ya Ngai na pattern iria atuheire ya sheep gate na ya beautiful gate. Beautiful gate ni gate ya mahoya na ya kuyurio hinya, na sheep gate ni gate ya kwenyihiria Ngai. Ni tukwenyihiria Ngai tha icio ka ni kwirihiria tukwirihiria Ngai atwiraga mwirihiria niwe muru. Twendagwo tuthie mahoya-ini nigetha tuthome niki turathomithio ni Ngai thiini wa challenge iyo kana bad news icio, na nigetha bad news icio itigatunyite itutware mwena wacio. Na riu nitwakiona atiriri mundu uretwo Nehemia ri hena maundu ekire, aigua bad news ri ni cia mukrashire nikio itagwo season crash kana mahinda ma gucokio thi. No riri turona atiriri wa mbere ndambire gutangathira andu maundu macio, ambire guikara thi ni kuga atia ri agicoka akirira to ni aikirio kiundu kiuma kiritu muno na ni juona wanathira iundu ta ici. Agicoka arikia kurira akimon ni undu itura riao ni aigua ni rithukanite na ni thingo ciario. Agicoka akihoya, agicoka akihera mehia make, mehia ma family yao, mehia ma community na mehia ma ancestral. Agicoka agiconfess mehia macio mothe. Confession carries power of God. Nigetha tu separate na kiundu kiria giguturingite na bad news icio ciguturingite. Agicoka o thiini wa undu ucio akihoya Ngai amuiguire tha na amuhe favor, athikiririe mahoya make. Tondu riria mundu ari thiini wa season crash ari na good news akaringwo ni bad news, mundu ni aigua crash yo yageria kumuringa muno. No dawa ya season iyo niguo gurira no mwaka morning no mwaka, then we repent. Tutigaikare o hau ati nitwarira na nitwatiga ndeto icio. Tuonaga Judges 2 ri hau ni njui ni uguthi guthoma andu a Israeli ri riria merirwo Ngai ndaretikira sacrifice ciao kana magogona mao ri onao ni makinyire handu magagwitikirika ri ati merwo Ngai ndagutwarana nao ni muraika mambiririe ku over sacrifice, matambite kuhera na guconfess na kurepent na kwira Ngai ametikire ringi. Ona tungitwara magogona maitu mbere ya Ngai na tutireka na pattern iria atwirite itiumukagirwo, magogona macio matiamukagirwo. Wa mbere ithuĩ twambe twitikirike mbere ya Ngai to ni twahera mehia tucoke tumuhe magogona nigetha metikirike. Na riu ri niturakiona atiriri Nehemia ni arumirire pattern ya Ngai iria atwiritwo 2 Chronicle 7 from verse iyo yothe. Ni ari na ugi wa Ngai wa kumucokia kuri season cia Ngai, ni awe beautiful gate ya kumucokia mahoya-ini, ni awe sheep gate akamenya Ngai ari murata wa mundu na mundu atwite Ngai niwe muriithi wake wa ma. Ngai ndaconoraga mundu. Twiragwo Psalms 25 ati Ngai ndaconoraga aria mamwihokete. Tugacoka tukerwo Ngai athomithagia aria mamwinyihiirie maundu make, ti aria mamwitiagira, aria mamwinyihiirie. Tondu twenyihia ri nirio tugwitikira ni tuhititie, nirio tukurora thingo cia gwitu, thingo cia kihiko uria irathie. Tondu thingo nyingi riu tha ici ni nguu, thingo cia kihiko ikagwa, thingo cia mithingi iria ingi ikagwa, maundu makagwa maragwa niki no mwagakorwo hari na mehia mekitwo ringi mehia ma mwitio. Tari mundu uria twathomire waikarite haria thiini wa sheep gate for 38 years aharurukitio ni mwitio. Na nikio riria ona riria eragwo ni Jesu kana ni arenda kuhonio ri ni akararanagia, ni arehaga ngarari, akauga ndari arona mundu wa kumuikia, aonaga o watho wa mundu noguo ngimuteithia handu wa kuona watho wa Ngai na kuona pattern ya Ngai uria muhete muona muhete uturo. Ni wega tugecokagira na nigetha riria okiririo ri ni Jesu ri ni oririo ni Afarisai akuu atiriri nukuhonirie.
ona riu thaa ici kuri miturire Ngai atugaruraniirie na igatuika miega turagia atiri no kuhonirie no kugarurire muturire ucio tukauga ni Ngai tondu Ngai niwe uwi kugarurania mahinda na uwi kugarurania miturire na riu kwoguo ri mundu uria ri ona ndamenyire ni Ngai wa mugaruraniria muturire kana Jesu augire ni ndimuwi mundu ucio no Jesu ni acokire agithii haria mari othe akimwira ndagacoke kwihia ndagacoke gwitira Ngai ndagacoke kwiyambira Ngai tono ari harurukio ringi mwitio ni kuharurukio harurukagia andu na nikio twiragwo atiri thiini wa proverb every pride comes before a fall tondu mundu ri mwitio ri ndetikagira ni ehitie ndetikagira season ici arathiira ni ciri murehere thina no mundu humble ni etikagira ni ndehia ni kwihie na ndikwenda thingo ciakwa igwe reke nyambe njire Ngai andekere kwoguo ri ni turakiona character ya Nehemia ni character yari njega na ni athiaga Chronicle 2 Chronicle 7 verse 11 12 13 na akirepent na akiconfess na akirenounce na akidenounce na akira Ngai akimuiguire tha na akigwa mahoya make rimwe ni tuthiaga Chronicle 7:14 tukauga we repent we confess na ni wega uguo no atiriri ni tuguthirire sheep gate ni tuguthirire beautiful gate ya mahoya nigetha season ici irikie gucenjio na icenjio na njira ya Ngai ti njira ya andu agikorwo tutiguthirire beautiful gate ri twambe tuheo hinya tu overcome season icio negative ri kana season icio cia bad news ri tungikiruta hinya ku wa ku overcome season icio rita ringi no mwaka tuthire beautiful gate kou nikuo mundu araherwo hinya nikuo mundu aracenjerio season nikuo mundu araheo maundu meru nikuo mundu araherwo thayu na nikuo maracemania na murithi uria mwega na niwe Ngai tondu sheep gate ni kwenyihiria Ngai nigetha twitikire ni tuhititie hari handu turagoca maundu tukaga kugoca Ngai nigetha tucokerio season iria cia gutura na ni season ine na thayu season ine na muoyo season ine na uturo ona ciana citu na ihiko citu na maundu maria tureka marathimwo ni Ngai we mwene tutige guikara with our own wisdom or our own understanding and our own laws tuikare with the wisdom of God na tuikare thiini wa watho wa Ngai nigetha atucenjanirie season haya na season ituike cia gutura na nigetha twehererio season crash ona akorwo no kuriuka challenge to challenge igikoragwo ku cia muturire ri na nikuaga seasons ri season icio ndungihota gucieheria nginya irikie wira wacio ni ta season ya heho utangikihota guti mundu ungihota kumieheria no Ngai uhotaga kumieheria kana season ya kivi riria kivi kiaradi handu ri gutire kindu kingi kioneka tona kioneta kinyuaga utheri ona ngithii umurike kindu kihithitwo ni kivi ndungikiona no twahoya Ngai niwe eheragia kivi kiu kia muturire na tukona niki kiri mbere itu na tukona Ngai ni atuhotanira ona ni ahotanire Nehemia ari na grace ya kuigana ona ithu Ngai ni atuheaga grace ya kuigana muthikiriria na mwendi mahoya motheri reke tugacoka mahoya ini nigetha season iyo yuma njurure itauma njega yuma ya kiriro yuma ya crash ri ikahoterwo thiini wa beautiful gate na tukayo hinya mweru ati season iyo ona ingigacoka thiini wa muturire witu iweretwo bad news ni tukamemenya na ni twamenyithio uria turimikaga na kuria turimitwaraga kuri Ngai nigetha gatiga gutuhinyiriria tugacokio o good news turarwo Nehemia ri mahoya make ni macokirio ni Ngai na riria macokirio ri ona muthamaki ni aheirwo ni amuheire favor abire kuheo favor ni Ngai agitikirika muthamaki nake agicoka akimuhe favor na riu riria muthamaki akimuheire favor ri ni amuteithiririe nigetha akiheo kindu gia guthi gwaka ruthingo rwa Jerusalem nikuo Nehemia akiumite foundation ici turiria igwite ri ona ithu tutingikorwo twina thayu no ni amenyaga hindi ciothe ungikona thingo ikigwa kana maundu makigwa ma muturire hena mehia makoragwo me hau thiini
Kwa no mwaka turore na tucoke mahoya-inĩ Beautiful Gate tuheo hinya wa kũmwa overcome tucoke good news cia Mwathani. Tugacoka tugakiona atiriri thĩinĩ wa season crash ri Ngai niendete mundu rathi kuhoya na kumwitia uteithio nigetha ateithike na tuteithike ni Ngai nigetha tuhote gwaka thingo iria Ngai agutuonia twake kana ni cia kihiko kana ni cia wira-ini nigetha citigagoragwo na season crash. So Nehemia ni turona atiriri character yake ri yari ni character ya Ngai na huthagira ugi wa Ngai na huthagira pattern cia Ngai ona ithu no mwaka tukona character cia Ngai uyu ri muoyo uyu watumbire nigetha riri thĩinĩ wa good news ici ri agatuika wa tuitĩrĩria wega wake na hinya wake na thayo wake na irathimo ciake na nigetha maundu mothe magagithie na mbere. Na nikio tuona atiriri through the Beautiful Gate na the Sheep Gate hena maundu mahanikaga meri ni tuheagwo power ya overcome power ya njuru no tungiaga guthithira thĩinĩ wa Beautiful Gate ya mahoya ri power yo njuru no tuiguage gituhinyiriria kiasi ona season ni kwehera no tungithira thĩinĩ wa Beautiful Gate tuhoye to repent to confess tucoke tuthire through the Sheep Gate kuma ure Ngai akoragwo ari murithi witu mwega na Psalms 23 ati gutiri kindu tungiaga Ngai tumutuite murithi witu mwega arithie meciria maitu arithie ngoro citu arithie mioyo itu arithie maundu maitu mothe tugacoka tugakiona atiriri o thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wothe ri Ngai ni atuheaga revelation uria tugwika thĩinĩ wa bad seasons kana bad news agatuhe revelation na revelation cia Ngai cire character ciake no confusion cia crash iyo tureta crash season cire confusion nene muno nikuo no mwaka tugicoke kuri Ngai nigetha thĩinĩ wa pattern ciake ri atuteithie na riu atuteithie ri ni twakiona Psalms 41 tuona atiriri gukenari ni mundu uria ucayagira mundu uria utari hinya kuma tukenaga tugicaira andu acio matari hinya tukamateithia nigetha nao ri mere crash ni ria ya season twamateithiriria tona ithui Ngai ni atuteithiririe ona riu no aratuteithiriria andu acio magokira ringi haria mauma toni tuona thĩinĩ wa Sheep Gate ri Jesu ni ateithiririe mundu uria agiukira na andu othe magikena na Jesu agikena haria Sheep Gate tondu na akimwira ndagacoke gwitia kana kwihia mehia ma watho wa andu na wake we mwene etikagira watho wa Ngai na kiugo giake na riu ri riria twakiona andu acio angi ni mokira ri ona ithu riria Ngai onene twokira ni akenaga to twambagiriria kumugoca twagicoka tuona first 2 atiriri nake ri muthenya wa uru Jehova no akamuhatura ona ithu twatirira andu aria angi twamokiria haria mari muthenya wa uru muthenya ucio witagwo wa crash season Ngai no agatuhonokia na no atuhonokagia na ni twikaga wega tugacoka tugagithie verse 2 tukona atiriri Jehova ni arikimu menyagirira amuturie muoyo aikare murathime bururi-ini ati tweka maundu maya ta Nehemia uguo akire ri Jehova no aritumenyagirira na atuturie muoyo atuikarie bururi-ini na tuheage maundu maria mega ma thayo. Haya weri dukana munengerane mwerirerio-ini wa thu ciake Ngai ndangitunengerana merire-ini ma thu citu tondu ni tugucoke kute kuri we na koguo Nehemia ni acokire kuri Ngai na ndanengeranirwo merire-ini ma Sanbalati na Tobia aria matumaga andu mamomore thingo meke mehia nigetha thingo cimomoke. Koguo ri Sanbalati na Tobia na uri matiahotire Nehemia ringi tondu Nehemia kuma stage 1
acokire kuri Ngai na kuri muthenya umwe metire Nehemia athie ono ati magacemania nake mariririe undu we amerire ari na wira wa kurutira Ngai ana wira araruta tondu angiathire kuu ono means operation now over angiathire kuu ono mission ino yothe mari nayo na Ngai ndingiahingire tondu andu Tobia ri na Sanballat ri mari agu crash seasons iria njega makuite crash seasons na mari na power negative koguo no mwaka tukemenyagirira andu ana mena power negative ri na ithu na power ya Ngai ri angiko power ici ciere itirakirutithania wira ri nikaba tukakira Ngai agagitugitira na ndagituneana moko-ini ma thu citu reke ngwire koguo Ngai aturathime atutongorie na atuonekanire nigetha tugathie tugaikaraga mubango-ini wake na pattern-ini yake nigetha akahota gutumenyerera na riu koguo no turagithi na mbere umuthe ni tuona about the focus when there is good seasons and the bad season na ni tuona season crash kuria ingiragira ni riria kwehio onoko no yuke na tutihitie ri ni turimenyaga tuthie tugathitangia undu ucio kuri Ngai na tumwire kiria turathira thuru nigetha twehererio hinya ucio muru uria utari mwega na tucenjerio season na season ici tuituike cia gukena na ithu tukaukiria andu aria angi matena hinya tukamashaira tukamateithia tugathie missions ni undu tuogoci wa ritwa ria Ngai koguo urathimo muno muthikiriria na mwendi mahoya ma utheri ndigwikwirite ritwa ni Pastor Jenny Waiguru no ndiragoca Mwathani ngamwira onanie kuria kuri na season crash andeithie njoke mwena wake na numire pattern ciake na njokere through the beautiful gate tondu yo ni Ngai athurite na sheep gate nigetha njeherio watho o wothe ungituma hitirie Ngai tondu tikwenda kuhitiria Ngai turi okuria itura ria Mount Zion Prayer Center no turakihunjia kiugo na nikio ngwiraga wite mundu ucio ngi no cio ngi riu tuhunjie kiugo giki kuri andu othe na nigetha andu aria marathira season njega ri na aria angi marathira season nditu ri makinyirirwo ni ndumiriri tondu we waigua ndumiriri ino ri we niwe Ngai arehukira kuma hau na nigetha ukinyiria andu aria angi thimu citu ni 0729 983 379 kana 0719 390 189 na koguo ri thiini wa thimu ici cieri ungituhurira ri ni tukwarangia na nitugithia Facebook tugathie YouTube koguo no uthie ukore message ino nawe ukinyiria ciake na ciake nigetha Ngai ndagagugakuria atiriri waiguire ndumiriri njega mundu ucio ungi ni wamukinyeirie ni wamwirire ahingure Facebook ahingure YouTube nigetha ithuothe tuthie tuhonete na nigetha tume thiini wa season crash na nigetha tutige gwitukania power igiri itangitukanika tucoke mwena wa Ngai urathimo muno muthikiriria na mwendi mahoya motheri no turikionana na ringi guku mitambo-ini thiini wa ritwa ria Jesu amen bye ni wega